Nĩ makaya ma Aikari a Marioshoni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru magĩcakaya wagi wa uthii wa nambere gũkũ makiuga wagi wa barabara njega, thitima hamwe na network nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũrĩte mamacoketie na thutha. Kuachwa nyuma sana kimaendeleo na viongozi wetu. Asa hata wakati unataka kuongea na mtu kwa njia ya simu, kwa sababu ya shida ya stima hapa hatujaletewa, ni vigumu sana kuongea na mtu ama kupigia mtu yeyote ili kupata usaidizi. Woici nĩ kiugo kĩrĩa gĩtaumaga tũnua-inĩ twa Aikari a itũra rĩrĩ, amu tũrĩa nĩme tũmanyamaragia nginyagia mũthenya barigici na gũcoka gwĩtharĩra mũtitũ na kuona network nĩ mũhĩnga mũnene, matarĩirie mĩario na njĩra ya thimũ ndĩkinyanagĩra. Mtandao hatupatani, mtu ukitafuta haipatikani. Asa tukitafuta na ajili ya usalama, mtu haipatikani. Juu ya nini? Shida mingi. Wagi wa thitima nĩ thĩna ũngĩ matarĩirie makiuga. Sisi bado tunanunua mawe ya duka ndio tuone. Hata mwizi ikikuja lazima ununue mawe utembee na tochi. Lakini pale lengine wameendelea. Lakini tunashindwa hii Marioshoni, ni shida ni wapi? Iko hapa. Gwakinya nĩ ũrĩmi Aikari magacakaya irio ciao gũthũkĩra mũgũnda na gũcũngĩrĩria hathara amu gũtirĩ agũri mekinyagia gũkũ kumana na gũthũka gwa barabara iria ihanaga mĩgũnda mbura ya ringa. Vitu kama viazi lazima ulipe mileage, na hiyo mileage ndio ulikuwa unatarajia kusaidia. Sasa mileage hiyo mnagawa na mtu ya kununua na tinga ya kupeleka, ama uende siku 3 kwa ajili ya kufika soko, viazi inakuangusha kwa kibei. Atwarithia a bodaboda nao makiuga thithino yao yũragĩra thĩ, kuona kĩrĩa gĩothe mathũkũmaga macokaga gũthondekithia nduthi ciao. Pikipiki yenye niko naye ni alo. Na saa hii kwa sababu ya hii mvua nimeshaweka kwa store. Juu hakuna barabara, hakuna chenye tutaweza fanya, ndio nilipe hii. Gũkĩrĩ ũguo Aikari nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru makĩhoya gũthondekerwo barabara na nĩguo ũthii wa nambere ũkorwo ũkĩhingũka mwena ũyũ, naguo ũgitĩri ũkorwo ũkĩgacĩra. Barabara za huku hazipitiki. Tumekuwa na shida sana, ndio tunalilia viongozi wajaribu hata kutuangalia. Tumekuwa nyuma sana kimaendeleo. Kitu yenye tunataka ni usaidizi kutoka kwa serikali kama iko. Juu tangu 2017 hatujaona mbunge wetu hapa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.